Moimirĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCSE thĩinĩ wa thukuru ngũrani mwena wa Marumanet nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie aciari arĩa mararĩ na arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4. Thukuru ici iria nĩ Kaiti, Rĩmũnga, Majani na Tetũ nĩcio cionanĩtie moimĩrĩra moru biũ kũringana na aciari. Kũrĩa thukuru wa Kaiti harĩ arutwo 77, arutwo 31 nĩo megwatĩire grade ya E. Majani Secondary arutwo 7 harĩ 13 megwatĩire E. Arutwo 17 thĩinĩ wa thukuru wa Rĩmũnga nao makĩgwatĩra grade ya E. Nakuo Tetũ arutwo 13 marĩ na grade ya E. Ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie aciari na njĩra nene. Max makĩria ya 200 ũrĩa ũraperform makĩria arauma na D. Nĩ ngwenda tumenye transition ĩno kuma primary moka secondary nĩkĩ kĩrathũka gũgatuĩka mwana ingĩra secondary handũ ha ku improve nĩ gũcoka aracoka na thĩ. Simon Gachako ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ wa Rĩmũnga secondary aroiga mũtũrĩre wa ciana ciake ithatũ tuĩkĩte wa tũhũ kuona ona thengia wa gũkorwo maingĩrĩte na marks njega mahanĩte ta mataingĩrire thukuru wa secondary. Kĩrĩ na hathara nene mũno na toniĩ tondũ ndagua mũhano wa arĩa akwa rĩu mwaka ũyũ mũndũ ũratongoretie kũgwa togũtirĩ mũndũ ũrahĩtũkire cukuru ũyũ. Ruse Kimani mũciari wa thukuru wa Kaiti aroiga nĩ kĩeha kuona aciari magĩtungumania nĩguo marĩhĩre ciana ciao bithi na mũthia makauma na grade itangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra yothe party nĩ nyitĩrĩire tondũ ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo ngĩrĩha cukuru nĩgetha mwana ũcio wakwa agakorwo ndarauma nja ya cukuru hingo ciothe nĩ arakorwo cukuru. No rĩu acoka wacuthĩrĩria mwana ũyũ ũrakora nĩ iarainũkia. Tũraigua twĩna ruo rwa ngoro ona tũkaigua tũhinyĩrĩkĩte mũno makĩria nĩ tondũ ta ithuĩ aciari a gũkũ tũrĩ arĩmia a mabuti. Keno kĩa mũciari nĩ rĩrĩa ararehe mwana thĩinĩ wa cukuru na mwana ũcio atuĩke wa gũteithĩka. Moimĩrĩra moru ma mahinda kwa mahinda nĩ mahinyĩrĩirie aciari aingĩ gũthamia ciana ciao. James Mwaniki ũmwe wa aciari arĩa matacũkĩte ikinya ta rĩrĩ augĩte nĩ onete ũgarũrũku mũnene. Kuma ndatwara ciana icio thukuru nĩ nyonete ciana ciakwa nĩ ciathomire na nĩ thomete wega ti ta ũrĩa irarĩ gũkũ. Rĩu tũrĩ aciari nĩ tũrugĩrĩtie kũruta ciana gũkũ Rĩmũnga. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ thirikari twakĩruta ciana gũkũ ciothe rĩ thukuru ĩno gũgĩtigwo naũ. MCA wa gũkũ Marumanet Simon Kanyũtũ atarĩirie nĩ kĩeha mũno aciari na atongoria makĩrutanĩria gũkinyanĩria rĩera rĩega rĩa gĩthomo kũrĩ arutwo na thutha wa ũhoro aingĩ ao makainũkia grade itangĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. Ndĩna kĩeha na ndĩna thĩna ngoro-inĩ yakwa nĩ kuona ciana citũ igĩtuĩka wasted igatuĩka tũrarehe ciana thukuru ciana ikauma gũtarĩ kĩndũ mena kĩo. Kanyũtũ aroiga bata maabitha gĩthomo gwĩkinya mwena ũyũ nĩguo kũrora nĩkĩ kĩratũma arutwo magwe igeranio na njĩra nene na matacũkie makinya marĩa magĩrĩire. Ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na ndiguga ciana cia gũkũ tingĩgũ tondũ ciathi mathukuru marĩa mangĩ nĩcio ireka wega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.